Thutha wa thikũ 26 cia maithori na kĩgirĩko kĩnene kũrĩ arwaru mathibitarĩ-inĩ matiganĩte ma mũingĩ bũrũri-inĩ, ũtheri wa maũndũ kwagĩrĩra nĩ wonekire ũmũthĩ thutha wa maabithaa ũrigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers kwanĩrĩra kũnina mũgomo wao, na ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩa thikũ 26 hĩtũku. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe nĩ watongoririe igongona rĩa gwĩkĩranĩrwo kwa ngirimiti ĩno, hamwe na maabithaa kĩama kĩa arigitani aya kũrĩa magwetire ngirimiti ĩno ta kĩheo kĩnene kũrĩ Akenya na mwaka mwerũ. We have agreed on the matters that have been in dispute and that has taken us on strike for the past 26 days today. If all these issues have been agreed and as we have signed, the strike for the Kenya Union of Clinical Officers members across the country shall actually be called off immediately, and we therefore ask our members to resume duty within the next 24 hours. Kũringana na ngirimiti ĩno, maabithaa maiguithanĩirie kũheo matonyo ma kwĩgitĩra rĩrĩa rĩothe marĩ wĩra-inĩ, kũheo insurance ĩrĩa ĩrĩrũgamagĩrĩra kũrigitwo kwa maabithaa rĩrĩa manyitĩkana na ndwari, na kũheo thibitarĩ cia mwanya iria marĩrigitagĩrwo arĩa manyitĩkana na mũrimũ wa COVID-19 marĩ wĩra-inĩ. All disciplinary cases that has been actually put along to our members, which are emanate from the same strike, shall be withheld henceforth. And that is with goodwill, including the salary for some of them who have stopped the salary. The salary must be released with immediate effect. That the government is committed to ensuring continuity of services to our people without disruption, and we will do everything possible to get all our striking workers back to work. Kagwe akĩhinyĩrĩria thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra ũtungata wa ũrigitani kũrĩ Akenya ndũrĩthararagio o hĩndĩ kumana na mĩgomo ya arigitani. Gũkũ eranĩire gũtigĩrĩra nĩ etha kĩhonia kĩa mũgomo wa arigitani a gĩkĩro kĩa nurses arĩa nao makoretwo mũgomo kwa ihinda rĩa thikũ 26. Ũndũ ũrĩa naguo wamũkĩrĩtwo na moko merĩ nĩ kĩama kĩa manathi kũhĩtũkĩra mwandĩki mũnene wao Seth Panyako. It is in the interest of the government, and specifically in the interest of the Ministry of Health, that we have a happy working team. It's important for us, and not just happy doctors, not just happy clinical officers, but a happy Ministry of Health working team. Having listened to the Cabinet Secretary speak today, that he recognizes roles played by each and every health worker within the health sector, and is willing to engage the nurses union together with other trade union within the health sector. That is, I will say, the opening remark of the year 2021. Maya nĩ rĩrĩa andũ angĩ 156 manĩrĩirwo kũnyitĩkana na mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ, arĩ kumana na ithimi cia andũ 4,317 gũkũ andũ angĩ 11 manĩrĩirwo gũkua kumana na morũrũ ma mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Nacio famĩrĩ ithano mwena wa mwĩhoko nĩ icakaĩte ikuũ cia ciana ciao ithano iria iragũire na gũkuĩra irima-inĩ rĩa gĩko kĩa kĩoro. Aciari aya makiuga matirataũkwo nĩkĩ kĩracũngĩrĩria irima rĩu kũhoboka, amu ciana ici itũire ithakĩire hau. Rĩu famĩrĩ ici nĩ ikaire andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo makorwo makĩhurũkia ciana ciao, gũkũ makiuga nĩ morĩrwo na njĩra nene. Wanjirũ wa Boro na riboti ĩno makĩria. Famĩrĩ ithano kaunti-inĩ ya Kiambu itũũra-inĩ rĩa mwĩhoko itigĩtwo itarĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra mwaka mwerũ wa 2021 kuona mathaa manini tu mbere ya kũrũgia mwaka, nĩguo ciana ciao ithano iragũire irima-inĩ rĩa maĩ ma gĩko na irakua. Kũringana na aciari aya maugĩte o ta mũtugo, ciana ici nĩ ithiaga gũthakĩra irima-inĩ rĩu kuona rĩkoragwo rĩkorogetwo, makiuga matiramenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie irima rĩu kũhoboka na ciana ciao kũgwa thĩiniĩ. Gĩcirabu kĩu gĩtirarĩ farm, tondũ nĩ matũrĩte mathakĩire ho. Rĩu magĩthaka rĩ, no kũgwa kĩmamomokire gĩothe kĩragwa na thĩ, othe marakua. Wakwa nĩwe ũrarĩ wa mbere kũrutwo, na already alikuwa amekufa. Arathiaga stand 3. Rĩu rĩrĩa maraikarĩte harĩa magĩthaka nĩguo kĩnyamũ kĩracamire. Koroge ĩno ya igũrũ ndĩrakorogetwo wega. Ĩracama ĩrathiĩ ĩramũkũ, nĩkona no ũrarĩ wa mbere kũrutwo. Na ngwĩciria nĩ ihiga rĩrĩ rĩramũkomeire.
tondu ndamurora kure moca ni ndona imana tondoti maguru ni guthaka marathaka handu mathakaga sirabu erara mamoka maragwa irima maiyũirwo nĩ ruo rũingĩ ngoro aciari aya makiuga matigĩtwo matarĩ na mwĩhoko. Ithe wa Dylan Juma Mathenge akĩremwo nginyanagia nĩ gũtarĩria ũrĩa mareharĩirie gũkũngũĩra thigũkũ ya mweri ĩmwe na mũriũ wake wa mũmwe mbere ambĩrĩirie gũthiĩ thukuru. Kĩrĩa kĩrandura mũno nĩ kuona muoyo ũrĩa ũrathire wa kahĩĩ kau gakwa. Karĩ kahĩĩ gakwa ka mũmwe nĩko ndĩraigĩte mwĩhoko wakwa wothe. Nĩkaragĩtuĩkire ũrĩa kũragĩthire noguo tũgĩtĩkĩra. Njuge hagũtuĩka nĩ ndĩraiguire mwana ũcio nĩ ahurũka, nĩ ndĩraiguire ruo rũingĩ mũno na ndĩraigua kũhinyĩrĩrĩka kũingĩ mũno tondũ ndĩrarĩ na matanya manene na mwana ũcio kana na bamĩrĩ yakwa mũthenya wa ũmũthĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ ũratuĩkire nduma harĩ niĩ kuma hwaĩ tondũ ũrĩa wothe ndĩrerĩgĩrĩire na ũrĩa ndĩrecirĩtie ndũnakinyanĩra. Niĩ ndĩrabangĩte na ngameta moke mweri ĩmwe tũrĩanĩre tũkĩaragia ciugo igĩrĩ tu cia bamĩrĩ. Nyũmba nyinyi ciĩragwo ũtukũ na ndĩ wa ciana 5, 3 nĩcio nene, acio angĩ nĩ anyinyi tondũ ũcio ũngĩ PP4 ũcio ũngĩ standard 6. Rĩu no nginya tũngĩraikarire twaranĩrie, no rĩu handũ hoka kwaranĩria rĩ nĩ tũranyitirwo nĩ kĩeha. Rĩu bamĩrĩ ici nĩ cikaire andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo makorwo magĩthika ciana ciao kũrĩa macakaya ma hamwe mambĩrĩirie itũra-inĩ rĩrĩ rĩa mwĩhoko. Jumatatũ nĩ postmortem na nĩ 2022. Mwana ũcio tũtingĩmũiga mocarĩ anine wiki kana atambĩrĩre. No igwe yothe nĩ ngarama, nĩ mũbango ũtararĩ ho. Tondũ tarĩu gũcemania gwitũ tũrarĩ kĩrĩa kĩnini tũrarĩ nakĩo. No igwe nĩ ũndũ mũndũ atebangĩte, ũmenye twĩna nditi. Ciana ici 5 irarĩ gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 3 nginyagia mĩaka 10, iria nĩ hamwe na Vanessa Wangari wa ũkũrũ wa mĩaka 3, Abigail Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 10 na ũrĩa ũrarĩ grade 4 thukuru-inĩ wa Kate Academy, na Tasha Jabi ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 7 na ararĩ kĩrathi kĩa grade 1 thukuru-inĩ wa Kate Academy, Prince Chemi Muturi wa ũkũrũ wa mĩaka 5 na Dylan Juma Mathenge ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 6 thukuru-inĩ wa Bucris. Ihoya rĩa bamĩrĩ ici 5 nĩ gũkorwo cigĩteithĩrĩrio ũrĩa cigũkorwo igĩthika ciana ciao kũrĩa manyitithanĩtie igongona rĩa gũkorwo makĩririkana mĩtũrĩre ya ciana ciao. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ mwena wa mwĩhoko kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro. Thengio Wanjirũ wa Foro, riboti ya kĩhana twagĩthiĩ na mbere wĩkĩhoera bamĩrĩ icio iria irakĩũrirwo nĩ ciana ciao 5. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ ĩgakorwo ĩkĩrekereria mbeko cia maniũrũ mirioni 7.5 iria igakorwo ikĩheanwo kũrĩ arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa wona macokereria thukuru, gũkũ thirikari ikiuga ndĩgate kũhinga thukuru angĩkorwo mũrimũ ũyũ nĩ ũgathiĩ na mbere gũtamba. Ndeto ĩno ĩrekereirio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe, gũkũ nake mũrũne wa gĩthomo George Magoha akĩrutana mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa makoretwo makĩguoyohia ciana guoka nĩ kũhingũrwo gwa thukuru. Nĩ thikũ 2 tu ciatigara arutwo makorwo magĩcoka thukuru thutha wa gũkorwo mũciĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 9. Mĩhang'o mĩingĩ nĩ ĩrĩkĩrĩire ya gũtira arutwo na arutani nĩ magitirwo kumana na mũrimũ wa COVID-19 wona thukuru ciahingũrwo, na ikinya rĩa mbere rĩgakorwo rĩ thirikari kũrekereria tũrembeko mirioni 7.5 twa kũhumbĩra kanua na maniũrũ mathukuru-inĩ. Country is ready to reopen the schools. All countries around Kenya have their schools open. And since we are number 1 in the region, why do you want us to keep closing our schools as if people didn't go to school? 7.5 million of them will be given to the deserving cases, those who cannot afford. But we have also made sure and told teachers and told parents that a mask is now part of the uniform. When you are sending your child to school with the school uniform, a mask is part of it. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe na wa gĩthomo Professor George Magoha makĩaria magongona-inĩ ngũrani nĩ manĩrĩire nĩ maramenya kũhingũrwo gwa thukuru kũhota gũcũngĩrĩria kuongereka kwa ruo rwa COVID-19, ĩndĩ nĩ meharĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũng'ethanĩra na ndeto ĩno. The teachers have been advised to take very serious measures, not to take anything for granted.
We don't want to lose any children and we don't want to lose any teachers. Wona thukuru cia hingũrwo gibarua kinene gigukorwo ari gutigira arutwo ni maraihaniriria ona gutwika thukuru nyingi itire na irathi cia gukinyaniria ndeto ino no Magoha arauga omegwikira uheani wa maski edeti waki wa irathi njeru. They had to turn a child away to go back home because of school fees.